Bwana tukakue chini ya ulinzi wa Roho Mtakatifu. Kwani Roho Mtakatifu ndiye anayechunguza mioyo, ndiye anayejua mawazo ya mwanadamu yote. Na Bwana umetufahamu vyema, umetuelewa. Ninakuomba ya kwamba kwa mapenzi yako ukaweza kutujalia neema yako, ukaweza kutujalia Bwana baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Baada ya leo ninachukua nguvu na uwezo na mamlaka kwa ajili ya damu ya Kristo na jina la Kristo, kuharibu na kuangamiza kila mipango yote wada ingawa inaendelea kwa njia ya siri kwa ajili ya kudidimisha kazi uliyoianzisha kazi katika maisha ni mwetu. Bwana, ninakuomba ukabariki kanisa lako na Roho wako Mtakatifu, na moja toweka tukawa chini ya ulinzi wako Bwana. Ni asante kwa kila jambo, asante kwa kila hali, kwa maana wewe ni Mungu usiyebadilika, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu wa nyakati zote. Wewe ni Mungu wa asubuhi na hata mchana na jioni. Wewe ni Mungu mwema. Nitwadha wamiroshigoshi ya beregai, na tuelekera kuigwa shigoshi ya ijiri. Tore ya dekiro na mwadhayo, shigoshi ya Kristo wali ya muhuro wali yo. Dari ya miromo yakwa, na rolemiro wakwa, ona kanua gakwa. Nigitha lesito wamiroshi ya deketo, na mwome shiri na goroshito. Oshinyi temegu wate toigwe, ona togu wate liye shigoshi. Leto inere ya Jesu, mwadha ni vito. Ugai yemeni. Tukodho maijiri ya mwadhayo, inya. Mwari wa mbere na gaini ya gotorathima. Mwari wa mbere ginya mwari wa kana. Mwari wa mbere ginya mwari wa kana. Hide yo Jesu ni atu waliwa niroho. Wero ine neguwa akagerio nemo shukani. Na keani na matuko mirogo. Mirongo ina ehigite kuria kindu muthenya ona utuko. Thutha ucio akeigua ahutie. Nake mugerania akimukora akimwira atiriri, ongorwo we niwe muru wa Ngai ira mahiga ma ira mahiga tucokera muhari wa gatatu. Nake mugerania akimukora akimwira atiriri, ongorwo we niwe muru wa Ngai ira mahiga maya matuike megate. Icio ni cio cia Mwathani tugane wega kuri we Ngai. Yeah.
ke umo ge thona we daga ndo thama iguana na matoke komanya no gito no matu mwe otaga thira na ni ge wira waku ndo anene wa ukobona ndini to gitere ithu ndukata cia kwenda to gutharekirwo ne tho cito ni ge tho tutiga gwitigira ga hinyore wa mu koito tho ne ndo wa Jesu Kristo muada ni vito Gai mwana hinya wothe oturaga tene na tene we otoretio gatukinya kiambiriria kia muthenya uyu tugitira umuthi na ndugatureke tugume hine kana tukinyo gwatina na uriko umuthi na utume maundu mothe maria tungika umuthi meko tori ori athaga na ningi tuikage maria magiire mbere ya kwende ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu Gai mwene hinya wothe ne wothe makagira ndurire ciothe gaciathaga kuringana onaga kwagiriire twagwathaitha urore na tha ciaku president witu uhuru muigai wa Kenyatta ona munini wake ni beruto na andu aria angi othe mahetwo wira wagutha makagira bururi uyu witu nigetha uhoti uria mahete mahuthagira hingo ciothe ni undu wa guturia thayu bururi uyu witu twakuhoya umonereria njira yaku magitungatira andu magukenagie ma na ningi nigetha kanitha waku mutheru uthereme ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu Archbishop Witu Julius Bishop Witu Bishop Witu Jona na Melie Dina bena kuririkana mwathani Archdeacons othe ririkana Archdeacon wa Dina reno ririkana Pastor Witu Ngere wa parish ino Dina bena kuririkana ma Deacons othe Wana majachi lida na adu aria angi othe mararaga maroho na aria mararagwo ndio Umaikurukiria roho waku magirira wega na ningi Umaitiririe maria kirathimo giaku riatathiraga nigetha Mututhaithanirira mututhaithia Jesu Kristo ateo Ina murata ota na riangi Nakene ajoe niraita mui Niayatake doke na kigoro Ikamotiga kinya koima Yeni niayatake doke na kigoro Vasiko, over to you. Mother Niagoso, Mother Niagoso Rege, Rosine Regane Honokete, Geda Gaimuno Makerio Nagokira Bere, Nitodo Nien and Yahonoketi Evero in Uturagera, Amoito Makuiri Evero in Uyo. Agene Mori Rune, Agenema Tetia Duao. No ni ni amenye ile hamwe na family yakwa twi hamwe nawe tondu twi na gitumi kiagana gya kumucokeria ngatho kumori kuina wa ngoro citu ni tondu ni atwara hurire rucini rwa muthenya wa muthi ni ingi mekwendete kuona muthenya uyu wa muthi angi makiire andu o makuite angi matina kiwona angi mena mathina matiganite no ithu twi ho koguo nikio tukire nyumbaini yake tumucokeria ngatho na ngai aturathime Tukiuma thini wage ikarogi kitu korotu rathime totu wekwata nero. Netodo jugaka kaigi. Gai ya girathima mwenatigi ya lia gina dhuza. Nekuli mora kwa nehinyaroge edo iniruru. Kugu nefega kuhoya gai aturathime tu wekwata nero. Netodo tutikuwa da modu koro nehinyaroge edo inirureko. Roge edo iniruru. Gia liogua, yuthi direda mwehaliria mwokire, mwineru eboro mwenige za tuthie na bere. Yuthi karibuni. Yuthi, mwekuo. Check it.
Osho shi karoro gana Shepele inashione mwisho wake Ninyo mwona gatari mwisho wako kinarigi Akano gatuna Thank you.
tondu ni tondu wa ria kuhana acio angi nguhe tondu tugukoo turi ingi tukuruga moha witeine tuinireho tondu tutingiiganira ha tutingiiganira ha mbere atumia ukirai tuine rwimbo rumwe kana mburu urenda kwamba kuina ngiine sawa Shagai, gore kenete, meshiri amako.
Yeah.
kaja Ngaro yakwa Olera weterere Mebura ta Wambada di jesu Iga deje Dunia di geraina Ona idazio Ige yakwa Ado nage Yonere mani vizie Ige idazio Dazio mende wakwa Sito, secretary ni ihinda rĩaku. Ngatho mũtongoria wa gĩthomo nĩ ũndũ wa hau ũgĩtũkinyĩtie. Mũtungatĩri witũ Deacon Chairman chairire na atongoria kanitha. Meba si itu naga nira maki kolomati seri muri aga dini wa muadani. Muri aga lege. Gaini mu aga. Na hede si yode. Yeko guo. Muadani yo siyo. Ugate gaini mu aga kore ni makiria. Na makiria ni kohono kia hidari. Dina aka hae kiri giri yoke horosi wa muo. Dina dayo. Muena famire akwa. Ona fururi yo hiyana ole yo hiyana. Mine delaru tawira waku gate. Gaini anye dete. Todo ni kio deho mahida maya. Dio kana kwe mugeni utucereire mahinda maya andu matiraimagara muno ni murona ni urona tahe mugeni hau hau ikarite ni urona tahe mundu tutakoragwo nake muno ni twendete ageni muno na ni tuiguaga wega riria tucereiru kuroneka ta gutari okay tarugama na iguru rugama na iguru tuo hau ri o hau ri ka microphone gaka aje na sanitizer ri tamanegere matugeithie o hau mundu ari Amen. Bwana asifiwe. Hama leto ajita gotelesia wa mwai. Nihonokete Kristo ni mwadhani. Yumete itura ya Rogai. Kajiado County. Okay. Karibu sana. Mwadhani ya gosho. Bwana asifiwe sana. Nusine mwagane honokete. Gorakwa nejagane na inadhayo. Nyonete gukindiria haha ni tondu niho he na thayo ni twikite maingi ni tumagereire ngai na tuko ngai bitwa akarikia gutwariria na
tutuonia njira mwathani agocwo nikio ni turauga ona tukihitu kwaguo tutigira tutigihitu kanitha wake nigetha tugithia kura tuguthie tukaigua kiuga giake ngoro citu ciagatuika ciagwakika mwathani agocwo njitagwo Jeni Njeri wa Ng'ang'a thoma kanitha wa Ikino AIPCK uyu ni my sister umite o githiria na ndamurehe guku kwina macakaya tuguo na tugithia mucio ucio wina macakaya kuria gwa Kimani wa kirewa no nginya tungihitukira guku tuigue kiugo kia Ngai mwathani agocwo mwathani amurathime asante sana karibuni sana karibuni sana ngiona mucio utaceragwo ri mbura Ng'ang'a ri ucio ni mucio wa bio no mucio ceragwo ni mwega na ithuĩ ni twakena ni undu wa gutucerera Ngai amurathime muno na muigue muri anyite ogeni ciarindi uka ugwete mugambo uma naguo ndagike muhe microphone ye Mwathani Jesu akumio kanitha itugaithanio ni tondu Ngai ni atwendete na ithuĩ tukamwenda nikio tuhotire guka gucokia ngatho thĩinĩ wa nyumba yake ndingikenete ni kuhonoka na kuiganwo ni ithe witũ ndaigua kumwambararia na kumutiithia mahinda-inĩ me mothe ni tondu niwe wanyonire na akinyenda na niĩ ngimwenda ndakĩrũgama haha ni tondu utakanitha wa gathaithi ni tũrĩa twĩna wĩra mũingĩ Nitwe nitukuirirwo ne andu aitu athuri tuthomaga nao mutumia tuthomaga nake na maira mau mothe nitukumaruta kuri tuthiete tukirutaga na matire mararikira ni tondu gutire tuhurukitie na maria mangi no tukwambiriria wiki ino ethirite mwathani Jesu akumie muno hede ria muthuri uria wetagwo kiambuthi ahurukire muthenya wa Wednesday ndathiaga gwatirasi tugakie mwaki kuo tondu twatindite kwa wangui wa wajema ngiuga naguo hwaini guthi gwatirathi tugakie mwaki kuo angikonya gwatirathi guo ndoririo ndiha ngiuga ndirathi gwatirathi ngiigua kiambuthi ni akua ngira ngoro yakwa kiraki ndaigira riu ngukiraki ciĩko cianĩrĩre mwathani Jesu akumio muno onawe ukireki mwathani Jesu akumio ukireki ciĩko cianĩrĩre tondu andu ani kuhuruka marahuruka wira wao ni marikitie ungiaria ri matigwo we othie we ni uriketi wira nikio ndaigire ngukira ki tondu ingiaria ri na jaje kuga andu atatu kanitha Ngai na gutiri umuthike ri nie ngithie ngitumio kanua na nie ndirikitie wira haleluya Nene ndocio kanitha ni kwamba gucokia ngatho ni atumia ni muthenya uria twanyitanire na inyuĩ wa harambĩ tondu ni twahotire kuona witĩkie kana ũrege ngiri igana rĩa 44 na magana mũgwanja ma 50 tũrĩrai Ngai rũhĩ na tageti itũ yarĩ ngiri magana matano no nĩ icio ngiri 144 tondu no ngiri twendithiri twarutire hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ harambĩ gũkũ ũgwarĩtwo nĩ gũgũkwa maguta ta mũtumia ndangĩenda gũconoka nĩ tũindo tũkuangu akĩhera mabicobu twagũrĩte tũindo we twangiri twendithiri tũrĩa tũtangĩtũconora mabicobu magĩũka gũkũ na mbeca icio ingĩrĩtwo kũrĩkanĩra na chairman tondũ tageti ya tairo theri nyũmba ĩrĩa nĩ mwene ya rumu inyanya yarĩ ngiri magana merĩ kwoguo rĩ ũcihũrio magana merĩ twĩkĩre na tũtairo tũtigie ndumu caca rĩ nĩ to tũkuona harĩ ũndũ tũreka to niĩ ndakĩendaga twĩkĩre tũrumu tũrĩa tũkũiganwo tũkĩaria horere twatua gwĩkĩrwo twĩkĩrwo tuo rĩu rĩ nĩ tũkwaria nĩgetha tuongererwo at least tuone ha wĩra tweka atĩa na mũtumia ũtaarutire nĩ mwona kwĩna tũbuku twa kũingĩra wĩra-inĩ tondũ waku ti mũthiru nĩ wona arĩa wao thiru nĩ gũthiĩ marathiĩ waku tondũ ti mũthiru ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Teresia Wanjirũ Mũigai nĩ atindĩka ibuti rĩake na matano na kũrĩ andũ manjĩtagia namba ya M-pesa tiga wambũthĩ waikirie na Nancy Nyiha nĩ aranjikĩirie ngiri acio angĩ ndiũĩ M-pesa yanyu mwatwarire kũu kwoguo okorwo nĩ mũrarutire kasi mũtuone nĩgetha mbeca icio ituranĩrwo cirute wĩra ũrĩa wagĩrĩire njoke njuge macakaya tondũ nĩ maingĩ ũrĩa tũkũgaya na ma ndũgathiĩ ta ũrĩa ũĩ mũndũ kwĩ mũndũ ũtarĩ wa kanitha acio no ũtarĩ wako kwoguo ũrĩa tũkũgaya we ndũgathiĩ ũrĩa ũĩ mũndũ
Todo gedobe tu nagathaithi tu toguthi gwatirasi jikayo gedobe tu nagathaithi tu turathi gwatirasi gedobe thiri nagathaithi thiri turathi kwa ngoi wa wanjema gedobe thiri nagathaithi thiri jikayo guo turathi ko kwa ngoi wa wanjema gedobe 1 nagathaithi 1 Turadi guaki abode. Gedo be wan nagathaithi wanu. Abodie kuri ambari. Turadi kwao. Guaki abode. Na motikare kema tuninithie kanitha witu na kuunja. Hari undu ngumucukira. Ni mureke iria tongoria wira. Na tadi gutongoria handu. Ndiuga kanitha wagathaithi we ina ndigaconeke. Njugaga indi ciothe hari ire iruga meigocerwe pa. Tamodo moge tamodo ke tado mose wito mose nene de toko dira muno to ne jowe dugata de igaga thaithi ruga mema ne gwisonora kuwa juga idisi othe ruga meigose ngai na muthenya wa rucio andu aria muthe mothers na eroda muthenya wa rucio andu aria mure niguo tugathoma gwa kia budi thainya muthenya wa rucio andu aria mure tugathoma gwakia buthi thainya ni turiki guthoma gwakia buthi thainya women council thakeda githumbi thiri gathaithi tu gathaithi wanu tugwa gwakia buthi thaikumi kenda githumbi thiri gathaithi tu githumbi 1 tuthi gwakia buthi thakeda watira situtia hotira kumwanera ni twathomiri andu aria mure friday No women need the adomire. Kuogwa gwatiras. Women ni muthenya wa rucio. Gethombe tu gathaithi thiri gathaithi wanu. No ri utaranyita ma ajokerithie. Gwatirathi gethombe tu gathaithi thiri gathaithi wanu. Gutire mundu toi tiras. Na kutura twaro ni tiras. Lekodi singi ciothe ungikorwo wina cio weherio. Toto tirathi agakwa tiras atekete atia. Atahuro kete. Tiras ni mwene urakwagwo number 1 guka guku kanithaini. Kwagi ondu tirathi doe no ti ngitigere anene muno thini wa Kenya. Muthuri ucio araimiraga nyitete ngiri yake na ndare imira na noti ya muthembo ngi. Wetekie kana. Jikayo. Wetekie kana urege. Kuguo women's ni muranjonorire kwa wa nguru mutinathie. Mudu anyite haria he hake wiro uyo doctor tikao sokera rege wira watirathi na wa guru na wakia buthi tutikao sokera rege murajonorire tondu riri ona indo cia nyu mutia tumanire kuguo ri itiakinyeire uri atungiendire kuguo utarutite ira ngai akuhe naguo muthenya wa Wednesday andu aria amure twi mutumio tukwireire witagwo wa maingi wa gituamba muthenya wa Wednesday mothers and elders tugathikwa wa maingi nikuo tugathoma na mutikarinwo ni rokiumia giki mostre andu aria amure ni giotungata tondu muthenya wa wakeri niguo tukaimagaria wa ngui wa wanjema na mathiko magakorwo guku kanithaini wa ngui wa njema tukamagaria muthenya wa wakeri nake tiras tukamumagaria muthenya wa wakana nake kiabuthi tukamumagaria muthenya wa wagatano na ni moigwa naguo Wednesday twi kwa wa maingi kuguo ni kuruta magurundo muthenya wa Tuesday kwa kiabuthi tondu rucio ni atumia magakorwo kuo waini no magakorwo na githomo muthenya wa wakeri gwakia buthi ikaria gwandikite kaiheha gitugitigane na keri ni tugaikuruka tuima mathiko na tugane gwatirathi no muthenya wa gatatu praise and worship ni nyu mugakorwo mugitongoria gwakia buthi gikundi gia praise and worship ni nyumu gakorwo gwakia buthi nayo furaha hedeo praise and worship ekwakia buthi nayo furaha
ego atira si. Todo mudenya wa ira, dikani manete kirire gidomo, tura maheire, mudenya wa wakere, nituhete kanitha ukora gona mudhuri weko bishop, tura mahema korona na gidomo mudenya wakere. Kuogwa waga tato, ninyomu atiri hafuraha, masakaya watiras. Ninyomu atigila masakaya watiras, edio nao praise and worship, eko liyaku wawu, wake ya budhi. Mudenya wadha azideto tigae korogwa the wake ya budhi. Ego tuwa ima madhiko ni geto gato tigae dhidhu wa the wake ya budhi. Na waijiristi tosemanie na inywe. Tukoreto tuwe na wera mulito wa togolia. Tugetigila kodogu wa the nekuwane kamuhu ujia. Waijiristi motigo okereria ite. Nigeza tokathire kodokou. Kodokou. Ithia dosyo tia kandida. Eto gikora ndo angi makihunjia ku na magithomithia na tutimetekiretie ni tukoretwo na wira muritu muno ihinda riu riothe ona ni hakuhinja hukire njira no ngai ni mwega na ni mutu githeitira kanitho yo gutikagi handu he gwika atia he kugwa kugwa turugame ithenya ini ihinda ini riri oguo kuhana oguo gutarie joke njuge wa ngami thito tiwe wa ngami ngami wake mwanake wake ni akwireirwo ni kana na ithe wangami tutigithomaga nake na kana kau ni njue no ukigia andu megutirira mucio cio tondu tutiwe na information yenge so maundu mau twiga twitikira tuhingi ihinda-ini riri tondu ni ithue twiho andu wanogana riaku ti kinyuri yungikioyo ie ndikwenda kunoga tondu ni ndienda guikara matuku maingi na ngai amurathime nigatho muno cherede muthe maundu maima maingi muno tiri te ukorona ndeto cia muthembo cio ningo iguaga nyina wa ciro wa Mose hederia okugaga uhoro wa Tairo agikena muno ni uhoro cio wakiyo ni uriko ninge aiya ona hena ndeto ingi utaramenya ninge ni twahe uhoro ninge wa wakihio nge wagithaiti ni moigwa ndeto iria ikundu guko ugo buru twariganwa maundu ni uri turirikanagia tikwega ndo itureka ide mwire ugiona ni buru kinyete riu nginya akinyete hau tikwega no ni undu uria urangegia na ugakendia ngoro yakwa ni atiriri murimu uyu ndurarutwo kanitha-ini wa covid tariu mundu gwitwo tirathi ri ithe wabaiya tirathi ri kanitha miaka iriku mbere ya covid kiabuthiri baba wa faichi amanire mumwire gari guku wagui waji ndirabu ucio ngeta gwatia e mutumia nyina waitha waheta ri eri gari riu ndirakenda wikwira atiriri we witikire we ngai ahete hinya witikire tukage kanithaini tugacokeria ngai ngatho na tukahoera andu acio ikuru itu tirathi arari kundu gwitwo tigoni na ni kwahurukeire na mundu arathi tigoni niki tirathi ri no ngakiumagaraga to ria hihia imagaraga no ngaimagaraga uguo ru ndenda gukuhe hinya ngwire atiriri murimu nduri handu tangiuruta we tondu andu aku ni maraimagara kwanja ru uyu wikuo ru ona ti mwega no ari eraini ru kindu kiria turabatarania no kuhoya ngai muno na ru ningi ona betho uguo yahiana ri thimuti ona ni kwara riu riguo horo waheo ni urathirire wakihara murimu ni ukunyihanyia hewe urari kuo rirari njega andu makwite kanitha-ini witu tutiri twakorwo na history kana rugano rwa muthembo ucio twina ruo riu ati kuma kiumia giki kingi twathii muthenya wa mande muthenya wa mande tutigakorwo na igongona tutigakorwo na mathiko muthenya wa Tuesday tukorona mathiko turuge muthenya wa Wednesday muthenya wa Thursday tukorona mathiko tukorona mathiko muthenya wa Friday o kanitho uyu muthenya wa Saturday iguhoro ria wa ukigegania na kuo gituamba niguo nyina wa maingi agathikwo Bishop uria twina ikeitura riri eguthikana kuma keri arikie wiki iyo hindi turari nake aranjiraga ati ona makite muno tondu ndwi riu Bishop akiri wa area nene komothai athikanite last week yothe riu wiki ino ingi guku riu uhoro uyu ni uhoro wa guthakania ndwi itu ni uhoro urabatara mahoya muno na ona ni tweciragia hihi ta tungiruta igongona riu riri mweri yothe andu acio mahurukite turehe mathanduku mau me haha mothe tuhurukie andu acio muthenya umwe no ni kwagiire na moritu ni undu wa hii family icio na ngwenda kuga atiriri andu aitu tuhoe ngai na umenye kwimenyerera gwaku tikuo muno tondu ni uraimagara na waga kumagara andu aku ni maraimagara uguo tuhoe ngai na ni turamenya ni agwika undu itura ria na haha mutuia na ni itura riri gwicia kani kuhorokitanite muno kuri o muthuri ungi uhurukite wetagwo gitiha ni ithe wa nyina wa mam
nyina wa mutumia wa njira kwa goko papa wao riu na gukuona mundu ndaramenya kuria guthie ndireraga family ya kuria kwa vaicia mani ati idari riona ndu nimekuona ta maramenwo ita matathi ya kuria kungi tondu riu ni urarigwa tiriri murekurera ki family ni nyu mwe hau ni nyu murabanga maundu tondu riu acio ngimeku ari angimeku ari angimeku no mutiraga gukirwo tondu mutithiaga ni uria gwikite atia Biblia yugaga he hindi gakinya akuo mathiki akwao tigwo kuhiana ndu itu akuo mathiki akwao akwao riu tikwega muno na batano ukihoya ngai tondu ona thirikari ni rakihingurire bururi iraiga riu guthie uria guguthie riu andu memenyerere maundu maria tukiri namo macio ni magithire tondu acio ni makihurukite na ithue tutigitwo na ithue tukiri na wira wa kuruta na andu aitu ni tukumathika acio mahurukite uria ngai aguthie tuhotithie twina marwa meha ma Yvonne Wanjiku na mangi ma John Kamau Njuguna na mangi ma Kirito Samuel Njuguna twina mangi maimite gititu turaerwo ati ni mukumenyithio ati ni gugakorwo na mucemanio wa mwaka niguo annual general meeting uria ugakorwo ku mweri 28 mweri wa August mwaka-ini wa 2021 kwambiriria thaa 4 cia rucini ajenda ni makiheanite hau nyeja ajenda 11 maundu maria magikoragwo mucemanio wa annual general meeting makiranitwo na magagicoka makauga atiriri mucemanio uyu ni undu wa mawatho ma murimu uyu wa COVID-19 ugakorwo ukicemanio kuhitukira ng'enda-ini cia ukinyaniria na magakiuga ni ugutumirwo link iria ukahingura rurenda ugathie rurenda-ini nayo link gwicia ni gwitumirwo arimi aria makikoragwo makirima arimi a kahwa tanakinya mweri icio mweri 28 ni ugutumirwo uria ugakiingira na uria ugagikorwo wi mucemanio-ini ni megwitutariria makiria mahinda mau matanagikinya maundu maria turi namo thiini wa kanitha-ini ni ati rocio wa COVID no kumenyithia ikuo na tuthii na mbere na kwimenyerera nikumenyithitie chairman twarikiriria githomo arume othe arume gwiritwo arume ndikwiritwo athuri njiriru arume othe mundu othe mundu rume ndagetikire gukiriria giti ni hari na mugambo oro umwe tu wa ndagika itekunira itegothira 15 chairman yekwenda kurikanira na inywe ugwo mwitikire ihoya riu ria chairman twarikia githomo arume othe mutigwo thutha wa kanitha-ini nigetha twaranirie mugambo umwe kana iri Jaredi ni atari rio horo wa harambe ya muthenya wa kiumia na ni akimwira uria gwagithire na hindi iria ekwaragia horo wa tairo ni kuigua nyina wa Chiro wa Mose nyuma mbere yake akenete muno ni aragathiriria muno nyumba iria ikirwo tairo na ni waigua ti mbeca nyingi muonire ciringi 144 na 850 ni akugura igiri ndi wacikuri umenyaga rangwe igiri ni akugura tairo imwe aya bakana na nyina wasi kuharia riria ugukimirehe ni tugukimioya riu uhoro ucio ni ciamani-ini wehoywo werwo ati atumia no mende nyumba iria ikorwo na ndiĩ kana ni ũramenya ni arumu nyanya ona ndamenya ũmũthĩ ona niĩ ndiĩ ndamenya ni arumu cigana na ni waigua yarĩ cost yokaga ciringi 200 na ĩndĩ ĩmwe ciarĩ ndĩakĩaria ũhoro ũcio ndeciririe ũhoro ũcio mũthenya wa kiumia atĩ twĩkĩrĩte nyũmba citũ ciothe nginya cioro tairo tũgatigia rĩa nĩ ũrĩ weciria ũguo gũkũ guothe nĩ mona kanitha ũrĩa kũhiana nginya igũrũ kira mahari kũrĩa cioro nĩ mũrona ũrĩa kũhiana nĩ mũrona iria ciatungatĩrĩrwo iria ikirwo no nyũmba ĩrĩa nĩwe ĩtarĩ tairo ũguo ciamani atumia nĩ marakwĩhoya mũno nĩ njũĩ nĩ maramenya mena thiirĩ mona mbeca iria monire ũguo ona ĩngĩkĩrwo icio ingĩ ithĩ tomũmenye kũrĩa ikũkiuma ithĩ project ĩyo ti yanyu ũguo ciamani nĩ njũĩ ũhoro ũcio ũgĩũkinyanĩria nĩ ũgũthiĩ na mbere na mĩbango na no tũkene mũno nyũmba ĩrĩa ĩgĩkĩgĩa tairo na tondũ nĩ njũĩ ciamani nĩ aigua na nĩ njũĩ nĩ aiguaga na ageka nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka kahinda gatarĩ kũnene wĩgiĩ nyũmba ĩrĩa ya atungatĩri ndiĩ na maũndũ mangĩ no kuga atĩ sadaka yarĩ 14 na 750 nĩ ũndũ wa macakaya mau matangathwo na nĩ mũigua moritũ marĩa meku ĩyo nĩ mĩciĩ ĩtatũ na nĩ itũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrutaga indo cia gũthiĩ macakaya-rĩ we no ũkorwo rutaga 100 kana hihi ũkĩrutaga 50 irio rutaga-rĩ tahũra maita matatũ tondũ mĩciĩ yothe andũ acio nĩ tũkũmathika na nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ na twoima kanitha-inĩ nĩ mwaigua ciarĩ nĩ atũtarĩri ũrĩa tũgwĩthiĩ mĩciĩ yothe rĩu indo irio ũrutaga rĩ tũgĩthiĩ macakaya-rĩ ũrute maita matatũ na ona program ndĩrenda kũnengera dikoni ũka ũnjĩtĩrie indo icio cia gũthiĩ macakaya mĩciĩ ĩyo tondũ rĩmwe maũndũ nĩ mokaga magakĩra marĩa mangĩ rĩguo ũyũ ũhoro ũkĩrĩ mũritũ na gũtirĩ mũndũ ũrendire mũndũ wao ahurũke ihinda rĩrĩ na moritũ ma mũthemba ũcio nĩ mwĩrĩ nĩ tũrarĩ na mathiko tũrarĩ namo last week but one ma ithe wa mũtũra mamutura na nitwahurukirie muthuri ucio wega muno na tugikorwo gutari no ndungitwari naguo
no hinda riri ni iritu muno ni undu wa mathiko mau moigwo guo magitangathwo uguo tondu ni njui ni tugwivanga na ni njui ni tugoka mathiko mau ni undu wa uritu uria wi micio kana hihi hinda riu ria gioka diko ni ukanguhe wira ujitirie mbeca cia guthie macaka ya micio yothe undu ria seketari ruhi undu ria seketari wauga ni wa mwanya muno na noguo ngwendete kuuga no nitanetia mbeca icio ni ngwenda gukwira o kaundu rurimi rwa mundu ni ruri hinya muno rira ukura maundu maria matumaga mundu ature na arathimwo na agacire na maria mangitumaga urumwo number one rurimi rwaku gwitu gicagi-ri ata gwitu ku kwari kiama giathondeketwo atiriri na no korwo na guku ni kuri muthiite wega mundu akuirwo ri arirutagirwo ciringi magana maigana ni muguko njarainae muri njaragiria magana maigana famiri imwe ri igikuirwo mwari utathirite ri igikuirwo ona ungi utathirite igikuirwo mundu umwe ri akiaria atiri atai na ugi he ari o kuria turirutaga ni turutire muno kuria na ndararirikana niki ndaririkana nigikuo tigo kionania nake ni arenda kwa kurutwo kana niwe ni gukuo gwakuirwo ndirakwira ma ni gwakuirwo ciguo ti citugeragia kwitherera ri tutigeke undu ri he mutumia ungi nake warathimirwo na twana twiri atumia twa mahatha agitira kanitha ona riria tunenehire undu angihota guka orio ni mundu akauga niwe twana tutu ngai aheire twi tweri mukire ukoragwo ina thina ona kanitha nginya ngiongithia ri ngai akiona kejerie kamwe wongithagia kamwe nigetha gukage kanitha munyite wega takenaga riria uraheana gukira riria ni muranyita ona ni kaba ukenage nginya andu a makombanagira mbia kaba ukombanire utunywo gukira we ukombagirwo ni muranyita umuthi no nyenda gukwira kaundu kamwe na nguhoere utanaruta mbia icio cia guthika andu acio makuite bibiria kuga thiini wa thaburi 41 gukena ni uria urugamaga na uria utari hinya tonake muthenya wa uru ni muraigua ndiroiga tonake muthenya ni kuga thiina gutiri mundu utari muthenya wake wake kati maandiko macio thaburi 41 gukena ni uria ni 41 kana tu uria urugamaga na uria utari hinya bwana hihia tonake muthenya wa uru ngai nä akamå hato njä tä kä ria å tahana aruta ngåhoere å atä må thenya å rä a ngai å rabangä two waru mbere ya maitho maku nä å ndå wa må thä ngai aå thengie thä inä warä twa rä a jesu å må thä taruta maita matatå ma å rä a å rutaga gati andå atatå ya andå atatå ruta maita maigana å rute wega na ndå keherie sadaka ä yo ti sadaka tongwä raga wagaya ngai augaga ndå naruta sadaka å må thä waruta macakaya kä rathimo gä a sadaka gä kehera ndå kanete tå ke kwanyu ndå kanete tå ke gwaku werutagä ra acio mena ruo tonake ngai nä akagä tä ra ruo rwaku rutani mbeca icio tå hoe rutani mbeca na kiugo gä kä gä akugaga må cumarä kä eherio må cumarä mwonire kå wa må horo å rä wathiä two kåndå å goka na må cumarä å nä mbeca ruta mbeca mose ruta mbeca na ti må cumarä na nä må coketa kå herithia noti ya 50 må no ndå niä kaba kwarima nä må cokete kå herithia mbeca ä yo må no tondå ä nyitagwo guo ä
ega kujwa ega kujwa ega ego shoka kwa hirithia noti yeo tani beja isi nitabe siyaku torute Gai muradimi iradima gelo rio kwenda na goti rio ngeko ya kuria watu akuradima roga mai tohoi kiharu rokia goti rio ngeko ya kuria Gai muradimi iradima Oregi, oregi, orute kedu ramenya we, negego kuhonokia, wekengo kigeke, kuwe maudu maya mea kuwa. Nekolo modu ogeda, kuheyago, noni kolo modu ogeda kuheyanaga, omothe, muleke tuweke kaudu, kana tuweke udu, ukuhotithia on at least atogoria kanitha kuwa waya kindu kingibangika andu auti hahuthu we andu atatu ti hahuthu na kigai ni agutorathima na ndukana tete ndukana tete bai thave no ngoherutha ukoni ugutatokiruta haha tiga ishi akenegena turutire kuria muno Dauti ya mono, nora negana nane siyama di kona, na fadari koge akeren, neo hiki kana kamu eredo kana kiri ai, lewa la negana na madiko, roa dira kwao, kai johoe, kai dai noare torea jesu, we moho ke kumono na we moderu, na todo marde koma gua dai noa agaratia ida dato na muhari wa amo gua aja, ate toti kana he nio we, do genyoro rio. Gai wito dako wa yato leo toda kamua todo wewama. Na mareko maka ugadhe inu wadhafri 138. Ate onene hetia leto wale yaku gokira oria. Onene hetia kigoge yaku gokira lea leto wale yaku leigana. Na neuma kigoge yaku udhuda nigedho oke higie. Mwako ine maitotoe na ido. Shia ya kweda kuwana togesha kayana family ishi yitige tone ya duao. Tado wana guitomo dha maku wa matuine. Tiko wagira tuagira ide kana toge ya kavega. Neza tu otokinye ili no togi waku. Na todo made komo kukaria me muoyo. Niyo madhikagaria makwete. Itikira Jehovah Ngai shigo ija wali ya dhinu wadha 341. Atiruloga maganole otare hinya. Ngai osio niwe gokena. Tona kemothe nya wao. Ngai niyo kamo hatura. Ngai. Davegia mithe nya yode yao ebre ito. Niyo igo gona lele tore kiri ya koruta. Kigo gona geke nekeama na neoyo huo. Kigo gona geke ne kiyama na neoyo guo. Iyo tuwa duketa siya kunuwa gotire hinyo getoro gola gia. Tigo hinyo rea umete kwa kumatuini. Etekira gai. Adoa mageo kakula hido siyao. Omeherie mithe nyaya doari. Omeherie mithe nyaya metino. Omeherie mithe nyaya ingoki. Ona dilo teino wale torea jesu. Damanadhi manadama tuwa matigari maku. Malia maha gotora mainagatha siya ku. Onene no tuginatha siaku rohoya mwathani tugethia kuya ikinyare yakurea indo ici uturathime no tuike wega rito ini ria jesu mwathani vito ugai amen toero borume colas worship turea indo ici tu utugi wa magegania ne wa honokirie eria nari mutumugu Otuhiwa magegania Miwa honokiria Ere nare moto mungu Meri koka maido Otuhiyo Naewewa magegania Otuhiyo Naewewa magegania Otuhiwa nyoni
wa shiko wa John Rohiru wega ni gututongoria program yo muhurire Rohiru wega. More than a special Sunday service. Eh dera to goche. Ochine muna data mwana kiyo. Nganga, dera to goche fiyo. Umuthe. Naganya kodirikanagia. Adu magocire mwatha ni methero. Ona minyoro matamirite tu angeke igitu angeka. Makegosha mirango ikihinguka. Nikuri mirango turite higikanite. Nodo tuwe wa kugosha ngai totarenda. Nikuri minyoro iturite kuhete nodo gosha ngai totarenda. Na ne gutheria. Niko kohende ungigosha ugosha ugoshe. Woigwa we ni orikirire woikare thwaje kuhoera aria waje waje kuhoya. Waje kuira ngai undu. Because to tirega kugosha na ngai ariaga kigosho. Number 1, ngai ariaga kigosho. 2, worship ikurukagia God's presence kokoroho kwa ngai. So nganga dera to gosha. Yar to gosha wega piyo aganya guturathima. Then to iyo kigo kya ngai na ngai aturathima. Bye.